gĩtũmi gitũ gĩa kũmwĩta rĩ nĩ mũtũteithie gwetha Charles. Ihoru rĩa kũra kwa mwanake ti Charles Ndũrũri mĩaka ĩracũnĩria 5 rĩu nĩrĩo rĩthiĩte na mbere gũkorwo rĩrĩ kĩronda ngoro-inĩ cia amemba a bamĩrĩ ĩno, na tondũ kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga rĩ, nĩkĩo matuĩte itua rĩa kwĩitũrũra makĩenda tũmateithĩrĩrie kwanĩrĩra kũra kwa mwana wao. Tukirika ndereti-inĩ itũ makamba gũtũtarĩria maũthĩ ma Charles oro hamwe na mĩtugo oro ũndũ ũmwe na mĩikarĩre yake, na nĩguo tũgĩe na mbica ya ũrĩa tũretha. Charles rĩ nĩ mwana ũrĩa ndaragia mũno, no ti mwana warĩ na mĩtugo mĩũru. Aca ndingiuga ha mĩtugo ndirĩ ndona aca nanko. Ndarĩ mwana mũremi na ndarĩ mwaria, ari mukiri rĩu kwaria na mari story na brother yake we mari social. Charles arĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ mathomo-inĩ ma ũcori kana nĩmo architect university-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka wa 2021 nĩguo kwĩrĩkanĩte acagũrire indo ciake ta nguo hamwe na indo ingĩ nini cia mahũthĩro make na akiumĩria kuma thukuru-inĩ ũcio, na hau nĩho harĩ mũthia wa Charles kuonekana. Kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa ya corona nĩ kwarĩ nĩ merito mainũke ainũka rĩ na ikaraga na baba wao no gũka okaga gwakwa agĩcoka cukuru. Rĩu agĩcoka cukuru ngĩona nĩoka agĩikara 1 week agĩcoka cukuru, acoka cukuru aikara rĩ nĩrĩo ndacokire kũhũrĩrwo thimũ makĩnjũria wende we mũciari wa mama Charles Ndũrũri, ngĩmera ĩ, makĩnjĩra ndarĩ aracokia mountain. Ngĩmoria ngĩkorwo ndarĩ aracokia mountain rĩ ekũ, makĩnjĩra ona matiũĩ. Ngĩmera abe imuhe ndagĩka nini nĩ ndahũrire baba wao thimũ etagwo Joseph Ndũrũri, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ wĩrĩtwo mwana nĩ orire, akĩnjĩra aca, akĩnjũria nĩ wakwĩra, ngĩmwĩra ndahũrĩrwo kuma JKUAT nĩ soja wa gate, akĩnjĩra ndĩmũhe namba ya soja ũcio, ngĩmũnengera namba akĩmahũrĩra akĩmera the same story. Thutha wa bamĩrĩ ĩno gũkinyĩrwo nĩ ndeto mekinyirie thukuru-inĩ ũcio mwena wa Thika nĩguo kwambĩrĩria thabarĩ ya gwetha mũriũ wao, makĩamba gũcokia makinya na thutha mambe mamenye makinya ma mũthia Charles atacũkĩtie, na nĩrĩo matarĩirio ũrĩa ambĩte gũkombora mũithikiri kuma hakuhĩ na thukuru ũcio. Ahaĩte mountain bike agĩthiĩ nayo, he mathaa marĩa maheanagwo ma mountain to nĩ kũhaya ahaĩte, akiuga nĩ aracoka no ndacoki, ahũrĩrwo thimũ rĩ akiuga nĩ aracoka, gũcoka ndacokirie mountain. Thabarĩ ya kũmwetha mamĩambĩkire marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩrĩa gĩũkĩte kĩhwererekete magĩtũra maitĩkagwo nĩ maithori rĩrĩa rĩothe mamwĩciria. Nĩ gũthiĩ rĩu borithi, kuma cukuru twathire borithi, DCI makĩambĩrĩria wĩra, onao nĩ matwĩraga andũ acio university nĩ andũ agĩ mũno na nĩ moĩ kwĩhitha, nĩguo matwĩraga, tondũ rĩngĩ mũndũ no akorwo na thimũ age kũmĩhũthĩra, no akorwo na gĩbandĩ na age kũhũthĩra, nĩguo ndakamenyeke harĩa arĩ. No Charles arĩ mwana mũhoreri mũno, na nĩ twarigirwo nĩkĩ gĩatũma age gũtwĩra nĩkĩ kĩramũrakaria mathiĩ, arĩ mwana mũhoreri. My brother bata kũu kwa DCI maugire atĩ thimũ yake ĩroneka ta yahoreire na manga, tondũ nĩ mageragia ona kũmĩsearch monekaga kana nĩ ĩragĩtũmĩka kana ona gĩbandĩ kana nĩ yakĩhũthĩra, gwĩtuĩka itirahũthĩka. Twacokire tũgĩthiĩ na brother ciakwa na sisters ciakwa tũgĩthiĩ kũmũcaria, kũrĩ hĩndĩ athiĩte Lighthouse Church mumĩte cukuru, tũgĩthiĩ nginya kũu tũkĩmũcaria, tũgĩthiĩ na kũu Juja tukĩmũcaria kanitha ĩngĩ ĩretwo etagwo ngwĩciria nayo Lighthouse na kũu Juja na kũu mĩgũnda-inĩ, makiuga nĩ mamũĩ no nderĩga gũcoka kuo rĩngĩ. Twathire hostel tũgĩkora acagũrĩte nguo iria njega njega, agatiga nguo iria
cia gutinda nacio na iratu na suitcase tutiamionire na nguo tutiacionire, tuonire nguo iria atigire nini. Tani ndihurũkaga, ingĩkũhe page yakwa ya Facebook nĩ postaga mũno ũhoro wa Charles, tondũ I think kĩhumo kĩa mũndũ rĩ nĩ very important, na arĩ ta mwana wa my sister rĩ nĩ njiguaga kĩeha mũno mũno. Nĩ nyũmĩrĩirie kũingĩra mocarĩ na ti ĩmwe, nĩ thiĩte Thĩka, nĩ thiĩte Gatũndũ, nĩ thiĩte City mocarĩ, nĩ thiĩte Refinel, nĩ thiĩte mocarĩ nyingĩ, ngomĩrĩria ngaingĩra kũmwetha. No hihi bamĩrĩ ĩno ĩciragĩria Charles athire kũ? Nayo thamiri yao rĩ ĩmeraga atĩa? Ithe rĩa mũico rĩ twaranĩirie tũgĩetha Charles, na nĩ ũndũ watũmire nyina me ngoro, tondũ ithe ndamwĩra tũcokanĩrĩre hamwe twethe Charles, anjĩrire nĩethete andũ agwetha Charles. Ngĩmwĩra korwo andũ acio no tũcemanie rĩ, at least no tũgayane mawĩra na tũtige hihi gũgĩthiĩ kũndũ kũmwe. No nĩ anjĩrire andũ acio rĩ nĩamahete wĩra. Ndakĩmwĩra, ngĩmũria nĩ akwangĩnjĩrania Nairobi, ngĩmwĩra no ũhe contact ciao hihi ngĩthiĩ wabici tũkĩonane, nĩ aregire. So gĩtũmi gĩake gĩa kũrega rĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe ndĩciragia, tondũ ũrĩ ta ithe wa mwana rĩ nĩ jukumu yaku kũmenya mwana waku ekũ na kũmwetha. No ndũngĩnjĩra atĩ no wa delegate atĩ no mwana ti mbũri atĩ ũtũme mũndũ agagwethere mwana. Aca. Yona rĩngĩ taumĩte na kũu rĩngĩ nja, rĩngĩ gũthiĩ ta yani ndarĩ ta Kenya, ũguo nĩguo ndĩciragia. Arĩ o muoyo, tondũ kwĩ hĩndĩ ndarotaga agiũka okĩte akajia mom ndĩrĩ kuo, agĩcimairaga o ũrĩa acimairaga. Thamiri yakwa ĩnjĩraga Charles e muoyo, ndanarota na ngĩra mamu wao, ngĩrota Charles okĩte tũgĩkena mũno, ngĩmũria atĩrĩrĩ, Charles watũraga kũ na nĩguo tũgwethete ihinda inene? Ndanarota nake acokete na mũciĩ, ngĩmũria Charles ũratũraga kũ na nĩguo tũgwethete? Atĩ ndanjokerie kũrĩa ararĩ no gũtheka athekire. Ĩguo thamiri yakwa ĩnjĩraga Charles arĩ o handũ. Ndĩciragia rĩngĩ Charles nakorwo nĩ akinyire handũ rĩngĩ akĩrega cukuru rĩngĩ agĩkĩnoga, tondũ kothi yake yakĩrĩ ya mĩaka mĩingĩ, tondũ ciana ici cia university nĩ manyitanaga rĩngĩ magĩetha mawĩra, rĩngĩ magĩkinya handũ gatagatĩ-inĩ maremwo kũrĩkia kothi ĩrĩa tondũ nĩ ya mĩaka mĩingĩ. Ngĩtwĩciragia rĩngĩ nakorwo Charles athire rĩngĩ ta kũndũ wĩra, tondũ no mwana mũgĩ, arĩ mwana mũgĩ mũno, na agĩthiĩ university aumĩte na grade njega. Na gũtuĩkaga hĩndĩ ĩyo akĩũra atĩ kũrĩ mbeca etĩtĩithia akĩmenya nĩ cia kĩgeranio ta ngiri njiguaga ta 18, akiuga nĩ cia kĩgeranio athiĩ kũrĩha kĩgeranio, na akorwo nĩcio atũmire ta fare ya gũthiĩ kũrĩa athiaga. Charles nĩ oirwo nĩ ithe arĩ cukuru athomaga aigwo ithe, no kwahingwo nĩ okaga he nyina, na nĩtwathiaga nake nginya gĩcagi. Twamwoya tũgathiĩ nake, okorwo twathiĩ ithuothe tũkoyana ithuothe ngetha ciana citũ nake tũgathiĩ gĩcagi twaikara. No Charles ndakoragwo arĩ mwana mwari atĩ no akũhingũkĩre tũndũ tũingĩ. Mũndũ wa maragia nake nĩ brother yake, no nake ndakoretwo amũhingũkĩire tondũ tũkĩmũragia kana kũrĩ ũndũ amwĩraga rĩngĩ ũramũgia ndakoretwo akiuga. Kũrĩa kũrĩ baba wao nĩmahotire kũrũmĩrĩra kuma kũrĩa kũrĩ baba wao? Ĩĩ nĩtwamũhũrĩire thimũ hĩndĩ ĩyo twĩ JKUAT, tũkĩmwĩra mwana nĩ tũrorũra nginya twathiĩ Kenyatta gũthiĩ thibitarĩ, nĩtwamwĩrire no tũrorũra tũkĩgetha, agĩtwĩra onake arĩ o process-inĩ ĩyo. Tũkĩmũria ararega kũnjiunga na ithuĩ nĩkĩ tũnyitane tũmwethe, agĩtwĩra tondũ we wĩra he andũ ethete akũmwetha.
Thutha wa family no gukorwo igikwa ithe wa Charles na kura kwa mũriũ wake, ni turakinyeire ithe wao niwe Joseph Ndururi na njira ya thimu, indi onake akiuga atũire arĩo macari-inĩ ma gwetha mũrũwe. Family no ĩrĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro magĩthaitha mũriũ wao Charles Ndururi kũhũndũka na mũciĩ na nĩguo ngoro ciao ikorwo ikĩhona. Charles, naweza penda urudi home, juu ukuanga mtoto mbaya na ulikuanga mtoto mzuri, mtoto wako anga na mambo mingi. Charles Ndururi tũngĩkũhoya ũcoke na mũciĩ, nĩtũgwethete mũno, nĩtũthiũrũrũkĩte nginya ona ithe tũgakinya mũico tũkarigwo tũgũgwetha kũ kũngĩ. Tũngĩkwĩra ũcoke na mũciĩ tondũ andũ othe marorie tũikara tũkĩũranagĩra thimũ tũkĩũragia Charles ona nginya cousins makĩũragia mwana nĩonekire. Tũngĩkwĩra ũcoke na mũciĩ na nĩtũkwendete o harĩa ũrĩ ũigue ũcoke na mũciĩ. Niĩ Charles Ndururi ritho ndingĩkwĩra nĩtũkũbatie mũciĩ na ũngĩcoka no tũkene mũno, na nĩ tũikaraga tũgĩciragia ũhoro waku mũno, na mũndũ ũngĩkorwo oĩ kũrĩa Charles arĩ no atũmenyithie na no arish out kwĩ Inoro na no atũteithie mũno. Na ithe wa Charles he ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra, ithuĩ Charles tũtimwethaga tũmũrage, tũmwethaga tũmenye kũrĩa arĩ, na angĩkorwo no atemire itemi rĩa Charles kũra kana kwaga, tũngiuga tũtirĩ na ũru nawe, na nĩwe ithuĩ tũtirĩ twakwarĩria ũru na tũtirĩ twakũhũrĩra thimũ ona gũkũruma, no tũngiuga atĩrĩrĩ, onawe wĩna ciana ingĩ hihi harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ ruo rũu rwa ngoro hihi nĩ ũrũiguaga akorwo nĩwe kũrĩa arĩ, nĩ ũĩ mũndũ nĩ mũndũ na nĩ arĩ feelings, koguo tũngĩkũria angĩkorwo nĩwe kũrĩa Charles arĩ, onawe ũtwĩre tũhũthĩrwo nĩ mũrigo ũyũ o ũguo tu. Nĩ mĩaka 5 kuma mwanake ti Charles Ndururi ora na njĩra ĩrĩ na kĩriga, ũndũ ũrĩa ũtũirie family yake ĩrĩ na kĩeha makĩmũria ahũndũke na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathire kũ na Inoro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Handũ-inĩ ha Inoro TV, tabarĩra ya Wathire kũ kuma itũra rĩa Kawangware satellite gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.